Good morning, gacokie ngatho ni undu wa gukorwo kinyitanira na ithui ni ikereka ringi riria ukoragwo wetereire muno na nigetha ngurikirie karugano na ihenya. Muiritu ucio ngukwirite akoretwo ni mugitonga kiari fulani na nirio ngukwirite ni wega gutiaga ugatia muiritu uria ucio mwitaga maid watchman na andu acio makoragwo methe aya kuhata. Muiritu ucio ni ageithagia watchman ucio o muthenya amugeithie muthenya omwe ni athire tondu kwari kambuni athie akingira cold room ni kuria ukoragwo gwi kuhehu muno kwa bahati mbaya igithie kihingika yahingika ni aikarire kuu ihinda inene na atigetie hanini tu akue watchman akirigwa atiriri ndosi ndari arauma na ni ageithagia na ni anjiraga ni ainuka na ndigwo na wega akirigwo muno niki kirathie na mbere athie cold room akorire mutumia ucio hakuhi gukua na akimuthara muoyo wake koda mugeithagie ri ni angeciririe uhoro wake ni wega kwinyihia na ni wega kwendaga andu acio rona ta maria nini gugukira ucio ndereba wandikite ucio witaga maid ucio no korwo agikuhonokia tondu gutiri mundu ungihota onawe no utuike maid no utuike watchman no utuike ndo ucio wonaga kuhata kana ciana ciaku igatuika gutiri mundu weiganagia utongani wa Ngai reke twendanage tondu twi rugendo-ini. Good morning, njitagwo Gicua Kariuki kuma Nyandarua na ningwendete muno makiria thiini wa studio twina Mr. Muthukomi ningenaga muno ndakuona thengio muno to ni menyaga no guthoma kiugo kia Ngai no nginya kuhana atia ndi mwega ni ukugeithania ndakugeithia mwiroreri wa Kameme TV mareta makwa njitagwo Bishop George wa Rui kana wa Muthukomi kuma itura ria Naivasha nikuo njikarite miaka iria mingi muno twina Wambui na kuma ndaciarwo ni njikarite miaka mingi gukira ndaciaritwo ngikara gwitu uguo uhoro ria wa manyumite Nyandarua no riu ndi wa Rift Valley na hujagia makanitha metagwo Joy Celebration Churches of Kenya na ni thengio muno ni kuoneka guku gwa Kameme. Thank you. Na nwari uhoro wa Nyandarua no mbere ndaya tondu no wa Nyandarua ndukigeithania haha kamera na Grace Destiny. Ni kwega muno mwiroreri wa Kameme TV rucini rwega ni ngatho ni ndu wa gukorwo twi hamwe nawe o rita ringi ndeigwa ndi wa Nyandarua na ndi wa Naivasha angana niguo tondu primary ndathomeire Nyandarua guciarwo ndaciarirwo thibitari ya Naivasha no ndakurire Nyandarua gicoka ngiuka Naivasha ngikura au angihatigarite niguo uguo nie ndiwirikiri waku ni Nyandarua thutha uyu Nyandarua to niko kwina Nyandarua ri tareke ngwire tondu wi mutungatiri na ni uhunjagia Nyandarua ri thina wiku nigetha twambiririe uhoro wa ndereti Nyandarua ina thina wa kiroho Nyandarua tene niyo yatongoragia na irio na umuthi ni hituke Nyandarua niyo yatongoragia na githomo umuthi ndigwikaga Nyandarua ni kwari andu afata muno no ni mathirire ona riu thiine wa thirikari iria ciekuo ni ati Nyandarua ndi na thirikari ndaikeno twi nawe no ungirora ni thina wa kiroho ndina incident ithatu ingiheana nyonete nie na maitho makwa Nyandarua murungaru ndirathire kuo turaigirio kuria irio tuthiete mathiko haya na turaigatwo tondu tutina ni twauga ti ndogwa nyihanyihe haya ndirathie Nyandarua mathiko kundu gwitagwo Bushi ndiraigua thuri magita ahunjia ihi makauga ichema ni igiri ati gwi kiama kia ahunjia kia ihi na ni kwi kiama kia thuri ndirathie Nyandarua last week kundu gwitagwo Ngano ngithikana itarikitie ngihoera family ngigwa inegene ria hoi makiuga hakie tu ati ni guikarirwo muno gutare kurahunjio gutare kurathikanwo marauga no nginya guthikanwo kia hinya gutikahunjio ni ndirahunjirio ndagika iria ciitagwo nini na mararuta bunjo muno maroka maranjiria ati ndirakimuria wana siasa ria mekwaragia muregire kunegana niki makiuga acio maririe ndagika nini mathie ngimera riu kiumagia haha mwahe wana siasa kwaria ri mukareka mathikane ahunjia mehere tondu ni ahunjia mutarenda ati kuri ciama igire gia thuri na kiihi ahunjia Nyandarua gwitu Nyandarua ina thina kendwike wa Naivasha ngaitiga kwamba kuruga tondu ni thina ucio wagire kuhonio ndenda kuga uguo ngiuga quote handu Nyandarua yothe ina nirenda Ngai ina thina nirenda Ngai na tariki 16 ni ndirathie kuhunjia itura ritagwo Bushi nyambiririe kugiriria ndaimono ciambiririo na Bushi tuthiurukite ucio ni thina utangiaririka tondu uguo no nginya mwathani atugwire tha haya Wambui uhoro waku ndi mwana muno Felista riu ri
Tweranirie ũguo wanjĩta rĩu gagwĩta umuthi ri kiararirie mwiroreri mwire turambiririe atia twarĩria kĩhoto gĩa mwana wa kahĩĩ. Kĩhoto kĩa mwana wa kahĩĩ na nĩ hihi ona to kĩhoto tondũ kĩhoto kĩa mwana wa kahĩĩ gĩtiumaga na nja kiumaga na thĩinĩ. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Nĩ gũkindĩra hinya thĩinĩ wake nĩgetha ahote kũruta na nja. Kwa maita maingĩ ta rĩu kwĩragwo haki yetu rĩ ũgĩigua mũndũ oya mathigi menya haki yo ndaramĩona kuma kũrĩ thĩinĩ wake aramĩtia kuma kwĩ mũndũ ũngĩ. No kĩhoto kĩa mwana wa kahĩĩ gĩtingiuma kwĩ na nja to gĩtikĩheanwo nĩ mũtumia na gĩtikĩheanwo nĩ mwana. Tondũ rĩrĩ ũyũ mũnene no akĩtie kĩhoto kuma na thĩ gĩkuma kũ thĩinĩ wake nĩgetha agĩe na kĩhoto kĩu rĩrĩa abatara gwĩka atĩa gwĩkũrana. Haya mũthũkũmi njaria horo wa kĩhoto kĩa mwana wa kahĩĩ. Njuge mwana wa kahĩĩ ndarĩ kĩhoto harĩ andũ tondũ nĩwe ũkoragwo atongoretie mbere na njeci iria ikoragwo irĩ nene citiguagĩrwo tha nĩ iria nini, na kĩrĩa kĩrabatarania rĩu harĩ ũguo nĩ mwana wa kahĩĩ gwĩkũrana na kwĩmenya tondũ hau nĩho thĩna ũrĩa mũnene agĩire. Mwana wa kahĩĩ akaga gwĩkũrana na akĩaga kwĩmenya na aga kwĩmenya akĩhinyĩrĩrĩka mũno nginya harĩa heragwo ũngĩmenwo nĩ arĩa angĩ ndũkemene we akĩmena. Ekora nĩ emena ũngĩmenwo nĩ arĩa angĩ we wĩmene mathiaga na mbere gũkũmena tondũ wa ngeci ndingĩkũhe gĩtĩo kĩrĩa ũtehete. Ũguo rĩu tondũ wa ngeci ndigakũhe gĩtĩo kĩrĩa ũtehete. Ũrĩa we ũhana nĩguo andũ acio angĩ magũtuaga na ũrĩa we wĩtuaga nĩguo mekaga. Ta rĩu imwana iria cikoragwo ciĩ bruto ikĩonekana igĩthiĩ na bara andũ othe maciĩtaga njamba, arĩa angĩ magaciĩta ciugo nyingĩ. Mametaga ũguo nĩ tondũ ũrĩa mũndũ ũcio mona ahana. Ũguo ũrĩa ũngĩtuĩka ta mũtumia kana atuĩke ta mũndũ mũnini, atuĩke ta mũndũ ũtaremenya, atuĩke ta mũndũ wĩnyihĩte wĩndunicĩte, kĩu nĩkĩo ndĩrenda kwĩnyihia, ti kwĩnyihia gwathĩka, kwĩndunica-rĩ nĩguo ekagwo. Na njuge mwana wa kahĩĩ ombĩtwo na nĩ wega mũno kwaria hana nĩ nguga nĩgetha njĩtĩkĩrie Wambui arie. Njuge atĩ mwana wa kahĩĩ ombĩtwo ena gĩcunjĩ kĩa 50 kĩa brutal strength thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Ũguo nĩ kuga atĩ ombĩtwo ena hinya wothe. Na ũcamba. Ũcamba rĩu ciĩga 50% ya mũndũrũme ũkoragwo ũrĩ ũcamba. Ciĩga ciake ciothe nĩcio onaga. No magĩrĩire gũkorwo nĩ ũcamba wa kũrũa kana nĩ ũcamba wa kĩ? Rĩu ũcamba ũyũ rĩ ti wa mbara, ndĩrauga ũcamba ndĩrenda kuga atĩrĩ muscles nĩcio ndĩraria ũhoro wacio. Mwana ũkorwo wĩ wa kũrũa no ti koguo agĩrĩire ambĩtwo 50% kũgitĩra. Kũgitĩra wĩra hau nĩ ngũka roles yake nĩ ngũka. Rĩu nĩ tondũ woguo rĩ mũndũrũme akoragwo ombĩtwo na 23% makĩria ma mũtumia thĩinĩ wa muscles. We ingĩgwetha muscles ciaku gũkorwo wĩna less 23% hakuma harĩ niĩ. Ũguo rĩu niĩ ndĩna brutal strength nene na nene. Haya tũgĩthiĩ nĩgetha ũtwĩre atĩrĩrĩ muscles icio ciombagĩrwo kĩ? Na no ngũkũhe rĩngĩ tu reke nguongerere. Mũndũrũme akoragwo na 20% more red blood cells gũkĩra mũtumia. Haya. Rĩu niĩ nawe tũngĩtua kũhanyũkania haha nĩ ũkũhũmĩra haha kĩanda. Niĩ nĩ ngũthiĩ nginya Kariobangi. Nĩguo tugire gender equality. Rĩu turauga gender equality no we wĩ less na 20%. Koguo tũtingĩiganana. Tũtingĩiganana ona tũngĩka atĩa tũtikaiganana. Kwĩ maũndũ takaigana no tũiganane mũtwe no twage kũiganana gũkũ ũngĩ. Reke tũkorwo tũgĩcokereria na nĩgetha ũtũthathaũrĩre Wambui. Rĩrĩa wauga atĩ mũndũrũme akoragwo mũndũrũme ndangĩheo ũndũrũme umanaga na thĩinĩ. Aya nĩkĩ mekĩte? Aya matarĩ naguo nĩ kwaga gwakio. Toguo mũthuri auga atĩ muscles na red cells icio nĩ natural iheanagwo. No nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo stamina na yumaga meciria-inĩ ma mũndũ. Kwĩragwo atĩrĩ nginya kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga o ta ũrĩa mũndũ eciragia nĩguo atariĩ. Ũmũthĩ ũyũ ingĩũka haha hakiri ciakwa cinjĩre atĩ ndingĩhota gũthiĩ na magũrũ. Ona mũngĩndogamia harĩa niĩ ngũregera haha njikaire thĩ kinya mũrĩrehe wheelchair nyume nayo atĩa. Hakiri ciakwa ingĩnjĩra ndingĩthiĩ na magũrũ. Njũkĩraga ũguo na igũrũ ngathiĩ tondũ nĩ njũĩ ndĩna magũrũ ma gũthiĩ. Na no nĩwagĩrĩire nĩ gũthiĩ. Ndikwaga gũthiĩ na magũrũ hĩndĩ ĩyo ndeciria ndingĩthiĩ tondũ ndirĩ na magũrũ. Gũkorwo ndĩ onamo no meciria makwa nĩ manjĩrire atĩrĩrĩ ndingĩhota gũthiĩ na magũrũ. O ta ũrĩa ũmũthĩ rĩ ũngĩ decide atĩ no ũgũre mũgũnda ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa thĩ. Njũĩ nĩ wendete mĩgũnda mũno sana. Wĩcirie na wĩtĩkĩre kũrongoria meciria maku kũgũra-inĩ kũu. Hau no nginya ũkahikinyanĩra. Nĩkĩ? Tondũ kĩrĩa wĩciragia kĩgucagia hinya wĩ nja. Nĩgetha gĩgakorwo hinya ũcio wĩ thĩinĩ cianyitana cierĩ gũkagĩa na mũripũko.
thiini wa watho wa attraction witagwo the law of attraction yugaga atiriri meciria maria wiciragia ni energy tondu gwiciria ni wira uguo huthiraga hinya ucio orekagia umaga wi the negative and positive neutrons igathie kuria nja ikagucia kiria kihana tacio koguo nikio kwira kwa atiri muturire-ini umuthi ungienda kuga atiriri ndikenda gukua na thina ukugucia kindu gitagwo gukua na thina tondu reciria on a negative perspective na njira ya uhuthu-ini ukua na thina no ungiciria ngenda gutura ndi mutongu ukugucia gutura ndi mutongu tondu nature ndiyo ni kwenda ndaka ndurenda igucagia kiu weciria koguo mundurume uikaraga thia keira nie ndi wa tuhu de kama thabu ndakora ndi na mbeca ri mutumia uyu abatio kunjikarira mundurume ndaikaragirwo niwe wiikaragira haya nie njugaga atiriri agiko no uingire gwaku uimwe nyumba na ni yaku ri no kome ohutie muthenya wa mbere ri ona wa keri no ugakoma ohutie no muthenya wa mbere ungimwirio kana waririo uru kana wikwo matharau urute murera ti uguthe mundu rume ni mugambo urarame riu atumia mahana otwana tutu tuonaga haha mutumia no aguthime ngoma ya mbere agutindikaniria cai ugo iwe kana ni ukwaria ungiuga ndikunywa utanjigiriire wega na gacoca oma miaka iri atwendi mugucoka muikare thutha ucio ni ukarehagirwo cai na gacoca tondu ni kuri rio bari ko thiini wa mutumia ritagwo kumenyera na we muthuri unginjitikiria gukumenyera biu tondu uguo uririe atiriri wa ngeci ini ukuritie kana tukuritie tuna guku behind the curtains ati kana mutumia ni abatie kwenda mundurume ni nguritie tutanambiriria watho wothe uheagwo mundu kuringana uria tangihota gwika no kiria ungihota gwika na njara ndu iragwo wike kwi mundu gakwira wa ngeci hihia ni hinda ria kuhihia wa ngeci tondu na njara ni uhigagia koguo mundurume ri athirwo kana uthike ni na njara muthuri erirwo endage mutumia to thiini wa mundurume gutiri wendo wa mutumia nikio athirwo ni Biblia endage mutumia athirwo enyihagie tondu murera wa mundu muka ti wa kwenyihia no nginya aririkanio ni abatie go submit koguo reke riu iyo ni debate ingi reke twambe tutige nao tondu riu iyo ni kunjakia mwaki reke tuthie haha hari mwana wa kahii mwana wa kahii ri wauga niwe akora aumaga na thiini no nyende kumenya atiriri naturally agirirwo kwirwo ni mundurume kana agirirwo gukura akimenyaga ni mundurume abati kumenya ni mundurume we mwene na ndabati gutinda akirwo na thina wiha thina uria twinaguo muthenya wa umuthi ni tondu andu ni maregire kunogia na kwenda gutumira meciria ma uria magirire na njuge mwana wothe wa kahii ta riu nie ri gwitu na ni ndirerire baba muthenya wa ramithi ni baba gwitu ndiakorire ngari baba ni magwite rimwe na ngari tene tondu ni ndikuri steering gitu giaturaga mucii kiu no kio twahuragirira gikingi-ini tutwaraga steering kiari ho na ria ndatwiririe tondu baba ni atwiraga ni ari ngari tene ri ni ria tunyamu tuni ndakorire ria ndamuriria njiri atiri ni ngari magwire nayo na tigarire steering ni wakuire tondu indo icio ingĩ nĩ ciendirio steering ndĩkĩgũragwo na ndĩthimagwo ũguo noyo akuire agĩtwara mũciĩ ũguo gwitũ gũtiratũrĩte kwĩ handũ he gate tũratũgeraga kahaici ũkambata ũguo kwambata ũgaikũrũka ũguo mĩaka itũ yothe no rĩu gwakwa rĩ kwĩ ngari nyingĩ gwakwa mũciĩ nĩkĩ tondũ nĩ ndaheririe ũhoro wa gũtuĩka atĩ gwitũ gũtingĩgĩa gate nĩguo na riu ngikira muthe no nginya wake gate tondu no nginya tuingiragie ngari noguo niguo horo ria wi wama uguo nie ti kwirwo nderirwo ngure ngari ni kiria ndarorire ngiona gwitu gutari ngimenya ni ngutuika uguo ni kuga atia haya ndirenda kuga atiriri ndurabatara ku motivate ta mwanake urabatara wambe wi motivate tondu ungikorwo we utari na hinya wa gutua matua nduri mundu ugagutwira itua aige aya tondu ti othe kuri anake gari thina wa wiha we kiugo kia gwetwo ni wa mbui uria mundu eciragia ri niguo ahana ungigeciria ati no nginya uteithio na kila kindu kiria giothe ukwenda gukorwo wina kio ugutura oguo ona riria ugatura niguo ugatura ta wiciria atiriri wa ngeci witu wirorere anake muthenya wa umuthi ni undu wa guikarania na manyina magakorwo matire na kindu mareciria makiria ma box ri maratuma njuire ta manyina makahaka rangi ta manyina magatura mindire ta manyina magatwara makuite twana ta manyina agacoka akahika gwicue ta nyina uria hikire noguo kuhika na muthenya wa umuthi tondu thina uria ageire ni ati
we mwene aikarire atekuma nja ya box ategwiciria makiria haya koguo thina ni athuri gwiciria we mwene ni urenda wambire tondu hari kindu kimwe ngwenda gukwira ona umuthi twina ciana itareretwo ni athuri no ni ciana ciina kiria ciina hinya ndirenda kuguo njugi atiriri tondu thina wa mundu uyu ri ni ati ndeciririe o uria mundu eciragia thiini wake ri niguo umiraga hana we product ya kiria wina kio thiini na biblia yugaga wega muno ati kiria mundu aigite ngoro ri nikio ikamutongoria kiria mundu gikoragwo thiini wake nikio arutaga nanja ndaigo guo njugi tondu riri no ni uhoro uria wi wama mwanake wa mbere ugwitwo Adamu ri tondu wari wa mbere ri ndari mundu wa mwethire akimwira uria guguikarwo ona riria ciana iria ingi ciaciarirwo ciarume thutha ucio mari Kaini na Habili ri ni kuraga na moraganire by the way gutiare kairitu Adamu ndari na kairitu ona kamwe na thi ni aturirwo ni tondu riria Kaini etuire muraganire akiingatwo thiini wa uhoro wake na akiuraga Kaini akiuraga mundu gwitwo Habili na Habili akiehera guokire mwanake wetagwo Sethi ri uguo ni kuga ruciaro rwa Adamu ruothe raumanire na Sethu ungimurora wega ri ndari mundu erutire nake tondu ndakorire Habili ni akuite na ndakorire Kaini tondu Kaini ni ngatitwo ni Ngai erutire nau haya ngwiruta na ithe ri iwe ithe erutite nau uguo ndenda kuga atiriri it is the motivation iria uguciarwo wi nayo iria ukumira nayo guoja tondu nie njui atiriri ni twainirwo ni muigai wa njoroge thima ikinite wendo-ini maguta maria kana hinya uria umbukagia ndege oguo ri niguo mituragia reke tuwe thimu nigetha tuthie na mbere na ndereti hello yo tukumie Jesu Kristo rocine tukumie hingo ciothe ni uboro wa matuko ni mwega muno ni wathire kwe Ngai mwathani ngoretwe mbice wange cima indo kamake ni wega gwetha mbeca mbeca ndiciethete na njira ciothe kwi bandu ngoretwe mbice ya kwetha mbia na riu no ndiracietha ngetheria muthukumi ucoke ongetherie destiny ni matugaga mataro maria magirire riu ngwenda kuria muthukumi na destiny atiriri pona ni kuthukite muno nondu mwanake wothe arakorwo agiciria uboro wa kuriamira na uboro wa kunywa bangi na gwikara indo na kunywa njovi mwana abati kwarirua akinyaba wa mwanake ri abati kwarirua akinyaba nondu tariwe ona no waririe mwana muthukumi ucoke ukorwo mwana ucu andu aria kuthiguterera uma muthukie na no tukumurera guko anakene aya mangi tungimutethia atia aro otene nigetha tumukuranithie na mira na njovi na bangi ndaigua horo cio muno angetika memega ture miaka ngiri amen reke tukorwo tugithie na mbere na kitue thimu ingi hello hi turaria nao James James wa Moya wa Gitere we mwena uriku Nairobi ndi Nairobi mwena wa Safari Park wow ati urenda kihonia ni kiriku kihonia ni riri ni andu magirirwo muthuri ucio wi hau uria oiga ri andu makoretwo matekuhuthira hakiri ciao cia kumenya umundu wao na mundu akarega kumenya atiriri aciarirwo na kiheo ni Ngai akorwo mundu wa muthemba uriku uguo muthuri aiga self motivation ri iyo niyo andu magirirwo kurumirira na andu mena mathina maingi tani ni njokageria Ngai ngato tondu riria ndarikirie cukuru ri ngiruta wira Safari Park ngitiga kuo niguo ndaimirire barabara Ngai akihe kiheo kia ubiashara ndambiriire guthie wira kundu gwitagwo Matara Tea Factory ngaguraga macani ku na makunia ngenderio ngathie Nairobi kuria na kumati ngagura maratathi ma naironi ngacoka mucii ngathima macani ngirathi 3 ndathima ngirathi 3 ngatuma na mucuma ngacoka Nairobi ngaica mbathi cia express ngathie Gitari ni nie ndari wa mbere kwendia macani Gitari ona ngithie Gitari ri andu manjitaga wa macani koguo ni andu kwaga gwiciria ni andu kwaga gwiciria outside the box no andu gutura haria gathanduku-ini uria mundu aciarirwo arenda heo hakwi ona okithio wa miaka 40 ni nyina mundu niagirirwo ni kumagara eta mundu rume niguo James nitwaigua mawira ni maingi muno na magwikwo mundu angiciria na atumire hakiri iria Ngai amuheire thank you James tidia thayo thank you ndio kahena thimu ingi ya mwisho na nigetha tukorwo tugithie na mbere Fita yes good morning
Good morning. Hana tia na Ikuru. Na Ikuru guku ni kwega muno na nituramuona wega muno mwi haha. Niguo tugacokie ngatho. Ndakorera tabarĩra ĩno ya ihoto cia mwana wa kahĩĩ. Nao ndiwe mbere mukwaĩtie atĩa no ndaigua ndakĩra mũno ndauga hũre thimũ. Urenda kuga atĩ ũhoro wa mwana wa kahĩĩ gĩthĩna kĩha? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ. Kahĩĩ ge kuma ge kanini rĩ nĩ gacecekete mũno. Na karĩkia gũkũra rĩ kana gaka irĩtu noko karamenywo ũhoro wako. Na mwana kana gakĩirĩtu karĩkia kũrerwo nĩ gagĩthoma. Aciari nĩ matiganĩirie kana gaka kahĩĩ tondũ marauga aya ona twathomithia rĩ twathomithia nginya ona matiteithagia maciari ao. Rĩu Bito ũrenda kana gaka irĩtu kambe gatiganĩrio kidogo ka kahĩĩ karũmbũiyo? Ndirenda gatiganĩrio, ndirenda ciana cirerwo ta ciana. Okay. Gũtondũ gũtirĩ mwana wa nda na wa mũgongo. Thank you. Tindie thayũ Bita. Rĩu ũndũ ngwendaga kuga. Ngugaga rĩu okorwo nĩ tuge nĩ ũhoro wa maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩka okorwo nĩ ta mwana wa kairĩtu hĩndĩ ĩrĩa nĩ anyitwo kĩa hinya rĩ. Hĩndĩ ĩrĩa arĩa matarũrĩirwo nguo ta Nairobi rĩ. Nĩ kwarehire thĩna mũno nginya president nĩ aririe. No mũirĩtu ĩho ona airĩtu ĩho matũraga moragaga arũme na nginya makĩmarutaga macini ciao rĩ. Thirikari nginya ndĩaragia. Twacoka twathiĩ ũhoro wa mbeca iria ciheanagwo thĩinĩ wa women rep rĩ. Mwana akinyia mĩaka 35 wa kahĩĩ rĩ. Nĩ twĩtaga mũndũrũme rĩ. Ndatambũragwo okorwo nĩ mbeca icio ũthiaga kuoya mbeca icio kerwo. Mbeca ici nĩ cia youth na women. Wona rĩu women nĩ iratambũrĩka. Those are women. Rĩu koguo ukona mwana akinya hau nginya mũndũrũme akinya hau rĩ ndatambũragwo nginya nĩ thirikari. Thengio mũno Bita nĩtwaigua mateta maku. Nĩtwaigua mateta maku. Nĩ thengio. Nĩgetha tuoe thimũ ĩyo ĩngĩ nĩtwaigua mateta maku na nĩtũmegũkorwo makĩrorwo. Thengio mũno tindia thayũ. Thank you. Haya tukorwo tũgĩthiĩ na nĩgetha nĩ ũndũ wa gũcokia kĩũria kĩu gĩa Bita nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũhũra thimũ nĩgetha gũcokia kĩũria kĩu gĩa Bita kũrĩ handũ ukugĩte atĩrĩrĩ. Mwana hĩndĩ Bibilia-inĩ rĩ kwandĩkĩtwo haro andũ arĩa magitagĩrwo nĩ atumia na ciana. Mũthuri nĩ agĩrĩire gũtiritwo ta kũrũmbũi mũtumia mũthuri nĩwe mũrũmbũia kana nĩwe mũrũmbũio. Reke tũrũgame tuge atĩrĩrĩ mwana wa kahĩĩ na nĩ ekũbatara kũũhĩga ũguo na amenye ũguo rĩ. Ngwendaga kuga nyambĩrĩre o harĩa mũthuri ũrĩa ũririe atĩrĩrĩ mwana ũyũ wa kahĩĩ rĩ abatiĩ kũrũmbũio akinya ha. Mwana wa kahĩĩ ona tiga wa kahĩĩ ona wa kairĩtu. Thĩna ũrĩa tũkoragwo twĩnaguo nĩ atĩ ithuĩ tũtiambagĩrĩria na ciana citũ ciambagĩrĩria ciĩ ciki. Niĩ njũĩ atĩ mwana angĩciarwo mataneti o hĩndĩ ĩrĩa aciarwo nĩ nyina rĩ the next person kũmuoya amwarĩrie tondũ nĩ aiguaga rĩ nĩ ithe. Ũmuoye ũmũigĩrĩre kĩero-inĩ ũmũtarĩrie ũmwĩre we nĩwe mũndũrũme gũkũ. Mwana aciarwo. Ũmũtarĩrie ona enda ya nyina umwirage we haya ndũĩ rĩu ndũngĩmenya kana nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu gaciarwo no gaciarwo amenya okere we nĩwe mũndũrũme gũkũ kuma mũndũ wa mbere gũkarĩria tondũ mwana rĩ ahana page njerũ ũguo atanaciarwo ũguo kĩrĩa ũkwandĩka haha igũrũ na nĩ njugĩte ũguo maita maingĩ rĩ nĩkĩo kĩandĩkĩga mũtũrĩre-inĩ wake. Pastor Mũthũkũmi mwana atarakĩmenya ũrĩa ũrauga nĩ araigua aiguaga biũ roho ũkoragwo wĩ mũgima ta waku no hakiri nini. Mũndũ nĩ mũndũ aciarwo no ciĩga na mũtwe citarĩ na mwĩkĩrĩa kĩega no roho nĩ kau nĩ kahĩĩ ona kairĩtu ũkoe ũkarĩrie twambĩrĩrie kahĩĩ wona wakarĩrio kere we nĩwe mũndũrũme kuma ũmũthĩ no menye wĩ mũndũrũme kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ta mũndũrũme nĩ kũmenya atĩ we nĩwe God na nĩwe hinya wa bũrũri na nĩwe hinya wa mũciĩ. Rĩu rĩ andũ kĩrĩa kĩmarĩte rĩ nĩ mbeca icio rĩu toguo ũraigua Bita akiuga tondũ mũndũ eciria nĩ egũteithio ndangĩruta wĩra. Tareke ngwĩre na ngũkwĩra ũhoro ũrĩa wĩ wa ma wa mbũi nĩgetha njokerie Bita na njokerie mũthuri ũcio ũngĩ. Ciana iria ciakorire indo kwao nĩcio athĩni a Kangoya ũmũthĩ tondũ nĩ mamenyire kwĩna indo ciothe kĩrĩa gĩothe mũndũ arenda. Mwana wothe wa kahĩĩ wakorire indo ci kwao no ũrĩa utakorire kĩndũ ta niĩ ena kĩndũ gĩake agũrĩte tondũ andũ arĩa rĩu already nĩ kũrĩ na shift ĩtagwo paradigm shift mwena ũrĩa arĩa marĩ na indo nĩ kwendia marendia na arĩa matarĩ nĩ kũgũra marekate maragũra no maragũra tondũ mũndũ ũyũ wakorire indo ahurũkire o rĩmwe akiuga bas hakiri ciake igĩkoma kũringana na ũrĩa onire. He mũndũ wahũra thimũ waugire atĩ wauga andĩkĩtwo Matara
agithia kigura macani ageka kiria kingi kiria giatumire eke uguo ni tondu kwao gutiari kindu nikio rutaga wira Safari Park ageka maundu maria mangi uguo ndenda kuga mwana wa Kahĩĩ abati kwaririo as from the first day aciarwo tondu ngwire atiriri tariu muthi KDF iria iraturora wa ngeci ingiamberia kuga mbuto meteithie ri ithiwiri tungimiambiriria atia uguo mwana wa Kahĩĩ niwe KDF wa bururi mwana wa muturire wake na wa family yake na itu uguo mwana wa Kahĩĩ hingo ciothe ri akoragwo tikute akoragwo mute no ikaine niwe munene fiu na kuria nja na reke ngwire mundu ria wothe ukoragwo munene na nja agakorwo ni etigiritwo na nja ona gwake ni mwitigire no uria gwake intimidated ona uma na nja akoragwo ari all the same akoragwo oka ko intimidate andu hana tena haro na fujo tariu umwe na ni murata wa Mbuiri ni ngukwira toma arahaicite gikinge gia thitima ici ndaihu agathio haria iguru akera nyina mami hau hagũithio ngiri 37 yoko mutiko na ndigũithie tondu ni maroĩ ni aroĩ ithe na mbia na ni oĩ baba wawe na mbeca na ki ithe akauga mwĩrĩ agwe ehere ndutire na thĩna muthuri mwanake na kwanja riu ena miaka tabote kindu ahaicite iguru ria gikinge gia thitima akauga ni ngwĩgũithia nyina agakua icio mbeca akanyitwo ni ithe araumanire na kuiga mbeca icio hau ati nigetha ekete tondu mutumia ni mbu augire ni tondu wa mwana wake no ithe auga gegũithie riu uyu ni kuga aramenya uguo ni ungiathire gwitu tiga iguru ria gikinge gia thitima urugame iguru ya hurumbaru uge ni ukwĩgũithia ukwirwo kuo korwo ni gwikaga atia ni ugukua hatire kindu ngeneo tondu gwitu gutiari kindu ona girio gutiari riu njugia atiriri nigetha nengere wa mbui aceraga na Igual era como ya no se no puede conjugar que ojalá se ya que te coigo ni que pone por ataba kwa hiyo vamos riu gwikora atiriri kiria kina thina ni ati uri anake mareretwo niguo thina nie gwakwa ni nderire ciana ciakwa ndire kindu kiao yes kiria ndina kio kiao to nie ndina ihenya na kaire tukamwira ni ngwaria uhoro ucio thutha ihe ici nya tondu ni nene ri ndimeraga ndiri kindu kiao na kimwana kaire tu no koi kiria giothe ndina kio kiao kifengi mundu arikia thukuru ni amenya ti wa gwakwa athoma thome riria riothe thukuru ni wakwa no riria arikia thukuru aigua ni arikia college ri amenya uria egwika tondu ni ndambirie guthukuma wa mbui de standard 6 1983 nirio ndambirie kuruta mura nirio ndambirie kuruta mura githii-ini githii oguo ri njikagie giciko ngaruta mura o githĩaga nigetha mura weke atia ndarutaga wira ucio Saturday na ngaruta hwaini ndaumira mathukuru na riu Wambũire ciana ici tondu ni cigikuririe uguo ni hena undu umwe ngwenda kwamba kukararania na uria mutungatĩrie kugite na haria kabere ati mundu niwe obatie ti 100% ni hari party yaku ya motivate no ni hari kiri oronio kiroko na hwaini na ni ho woka thutha-ini wauga atiriri mwana uyu ariirio kiaciarwo to uguo wika agikura arona atia agikura ri arokira agakora indo ciothe metha-ini arokira agakora matumbi sausage indo ciothe na ndoi tondu reke ngwire ona umuthi uyu ni ngwitikira na witikire na wehi witikire ndiwe kana ni wikaga uguo ciana ciaku ni cimenyaga wekaga atia ikaria ni twiraga ciana citu ati nikio ni tugiginyanaga nigetha mone kindu gia kuria nikito monago indo automatically ni mbica iriku twikiraga meciria-ini mao kiria giatumaga mwana wa tene kiria kimenyaga niwe wa kugitira bururi ri ni tondu wa mbere matiananagio ona hanini ciana cia ihii mwana wa Kahĩĩ akoragwo oi kume kanini no thia kurithia acamania na hiti na kuni hake imwana cia camanagia imwana riri seasoned kana mundu mwiru kimwana kina uhi na Kahĩĩ kina uhi magakorana haria nyeki-ini wa ngeci no uririkane cukuru primary uria igiri cia tuguturanaga kuu ti haro ona ti kumenana ni kugerana hinya umuthi uyu ungikora mwana waku ona mwarimu twara ciana citu academy gukora ciana iragiginyana mwarimu akora arugamite hau tondu wewe muciari gukaurie mwarimu atiriri ni uka na ciburi atiriri mwana wakwa gikirwo ruhara ha mumako ihe ekorwa na ihe aratake Kahĩĩ kiu kirarwa ni kiingatwo thukuru
tike nä kå nå rä kia nä gå tå nia tå tå nirie ihä må no nä mabati mo mena hau momagare tondå ndangä magario nä gå ikara thä ndangä magario nä kå rä a gå theri ekomagario nä experience na maå ndå marä a mothe arakorana namo koguo å ndå rå me å yå rä nä å bataraga gå korogwo wä ho packed na gå tirä mwana wa kä hä ono må tarä na å ndå rå me å cio no nä å rabatara gå korogwo nä kä rä a arona kä rä a arerwo na kä rä a aracamania nakä o kana kä rä a ara experience koguo ndärenda kuga atä a å reri witå nä guo å tingiarä te å reri nä ho thä na gothe å rä haya tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Grace Destiny na Pastor Muthũkũmi na marathiĩ na mbere na gũtwĩra ũreri wa mwana wa kahĩĩ na harĩa tũgũcoka tũcokie rũĩ mũkaro tondũ maũndũ nĩ mathũkĩte mũno na nĩ njũĩ wĩna ũndũ ũngĩenda gũkorwo kiuga tũhũrĩre thimũ andĩka SMS nĩgetha tũthome na nĩgetha twethe kĩhonia hamwe gũtirĩ kĩmenyi ũmwe ũtũraga mũtungatĩri mwana tondu nĩ makinyĩte haha rĩ ndĩreraga kairĩtu kangĩ woi ndiĩ mũkahikio nĩ ya Ngai aya makinyĩte na makagimara na magimarĩte mahana ũguo rĩ amwe mahana ta atumia rĩ kana airĩtu rĩ megwĩkwo atĩa Biblia yugaga atĩrĩrĩ na nĩ wega kuga Biblia tondũ ndaugire gũtirĩ mũhunjia ũtarĩ kamũhari ona Destiny rĩ njũ no agũgĩthoma akona tũingĩ mũno Proverbu 22 mũhari wa 6 ĩroiga atĩrĩrĩ ruta mwana waku njĩra iria agĩrĩirwo nĩ kũgerera na rĩrĩa agakũra ndakoima harĩ cio ũguo twĩna failure ya aciari toguo Wambui aroiga na twĩna failure itũ ithuĩ ene tondũ harĩ kĩndũ kĩmwe ngwenda kuga ũngĩkorwo ndũnareherwo gĩkombe kuma harĩa no wĩgĩrĩre nĩguo haya ũguo nĩ kuga wĩna responsibility ta ũrĩa aciari mena responsibility na ũrĩa taifa ĩna responsibility no rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ciana itihũragĩrwo bara ndĩrenda kuga ũguo njuge atĩrĩrĩ ithuĩ niĩ mwaka ũmwe nĩ ndirikanaga nĩ twathire hĩndĩ ĩmwe tũgĩkora marenge mathũnjũ maikĩtio ndemu tũgĩthiĩ tũgĩetha thani ciarĩ ho ciarĩ cia rũtara cietagwo thani cia rũtara ciarĩ njarie ũguo tũgekĩra rũigi mwena ũna mwena ũyũ na ndemu ĩyo yetagwo ya kwanyakaria ng'arĩ yarĩ na njĩmbĩrĩ nyingĩ mũno ngwĩciria nĩ wĩ njĩmbĩrĩ ciarĩ ho rĩu nĩ twathiaga gũtega nĩ ndirikanaga mũhunjia ũmwe wetagwo wa Gatama na rĩu nĩ bishop ndiĩ kana Kĩricũ kana Ekũ na mũthuri wetagwo Karĩithi nĩ matũkorire tũgĩka ũguo no twanyitirwo tũrĩ ihĩ 16 na gũtirĩ kĩorire tũgĩkomerio mũtĩ mũndũ ũmwe agĩkinya mwena ũrĩa ũrĩa ũngĩ agĩkinya mwena ũyũ mũthuri wetagwo Marigi itha wa wetagwo mũciri wa Marigi magĩtũhũra bara ta ithaa igima ũmwe akomeire mũtĩ mũkinyĩirwo haha na mũtĩ nĩ gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ no twahũrirwo bara tũtingĩorire o nginya rĩrĩa manogire magĩtwĩra ũkĩrai rĩu mũthiĩ nĩ ũkuona rĩu he taifa na he mũciari na he we mwene rĩu ũgagĩkora atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ ndarĩ na future ĩngĩ areciria tondũ matumbĩ me metha igũrũ wa Ngeci niĩ ngĩũka kũgimana na kũmenya gwitũ rĩ niĩ ndiakorire gĩtanda gwitũ mũciĩ niĩ ndakorire mũthee athondekeire gĩtanda kĩarĩ ho waya ingĩ ciarĩ ho citarĩ barbed waya ingĩ ciarĩ plain rĩ nĩcio ciekĩrĩtwo ikagũithio mahuti igekĩrwo makuo igũrũ ũguo niĩ ngĩũkĩra rũcinĩ rĩ ndakoragwo hana tarĩ waya meci ĩho na ndakomaga na mbũri ũguo ndĩna point no rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ciana ciakwa ikomaga nyũmba ya ngoroba igakora gĩtanda ngũrĩte gĩcenjagio macuka gĩgĩkagwo marĩa mangĩ kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ ciana icio rĩ nĩ ikamenya thĩna ciana icio nĩ ikamenya ruo ciana icio nĩ ikamenya kũrĩa hihi nyumĩte niĩ na rĩu angĩkorwo ũguo nĩguo tũrauga atĩ ndingĩenda kũrera mwana ta ũrĩa ithuĩ twarerirwo rĩ nĩwe rĩ kĩrĩa wekĩra atĩ ndũkenda mwana ũcio aikare na rĩu tũmethere marĩrĩ mau mawaya timarĩre tũkũmarerera no nĩgetha ndĩkie nengere Wambui ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ tũrere mwana with the real life tondũ real life rĩ ti ĩrĩa ithuĩ twĩ nayo ĩyo tiyo real kũrĩ we ithuĩ nĩ ithuĩ real kũrĩ ithuĩ tondũ arĩ na thĩna tũgĩũka handũ o matirĩ thĩna macamanĩtie naguo ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma rĩu kĩrĩa magwĩka rĩrĩa magathiĩ meikarie rĩ nĩho magacamania na thĩna nĩwe ndagaikara na mũtumia uma gũcokia atĩrĩrĩ tũtikũmacokia itanda-inĩ cia tatu tũtikũmaima mĩgate ona matikwaga kũrĩa kĩrĩa tũragĩa tondũ wĩ mũrathime no nĩ tũkũreka mamenye atĩrĩrĩ to ũrika tu twĩkĩte ciana icio tũcithondekeire kakuni hona kakuni ya rĩrĩ matiũĩ ũndũ ũngĩ tiga ũguo monaga mwana waku athomere cukuru ya kĩrathi ũguo umaga nyũmba ya goro maica mega agathiĩ cukuru ya maica o macio athiĩ kanitha mwethaga kanitha ĩrĩa mwena click ĩrĩa mũtwaranaga andũ a mũthemba ũcio ũguo mũtũrĩre wake ũthiũrũrũkĩirio nĩ rĩrĩa andũ a mũthemba fulani ũguo acomoka na gũkũ nja rĩ eciragia nĩ nũgũ akorana nacio akora kana gatarĩ kĩratũ
turabatara gwika atia reke mwana amenye ni turi na Ngai ni aturathimite no ni kuri maica mangi mahana uu no mumenyithia atiriri wa mbere ni kirathimo kia Ngai gitukinyitie haha uguo undu ria wa mbere munene muno mutungatiri kwenda kwamba kuga na ndeciria horo cio tha icio kiaria wambiri wauga thina wake na ngofu ni wa kiroho wa Nyandarua ni wa kiroho na ngwenda kuga atiriri undu wa mbere tukwamba gubatara kuonia ciana ni witigiri wa Ngai tondu mwana ucio amenya ni mari ni atongu ni Ngai umahete na niwo marathimite ni ekwenda guturia Ngai uyu maheaga ni ekwenda kwiriria kunyita Ngai ucio mahete kindu kiu niki gigutuma ende giture ni tondu ni ekumenya no kiage na ekumenya niki ati no kiage ni undu wa kumu expose na kumumia nja na guku bara acamani na ndomena mathina one uria andu angi maturaga amenye uu turi ti kawaida niki undu ungi twina guo extra gukira uria andu angi mena wow turathi na mbere na kwaririria maundu megie mwana wa kahii na turathi na mbere na kwaririria na mutungatiri na turathi na mbere na kwaraniria na muthukumi mutungatiri na tukiri na Grace Destiny tugithie na mbere na gwetha kihonia kia mwana wa kahii ndugathie haraya no ni ngukuririkania mathano maratiruka na kuri mundu ugukorwo kiinukia kimanjika gia ciringi 5,000 na kiuria no kihuthu tu turoria atiriri Kameme TV tugaga ni kayo ka muingi kana ni muthigi wa ruriri Kameme TV tugaga ni muthigi wa ruriri kana ni kayo ka muingi ugatuma ndumiriri nguhi kuri 20010 ugatuma A kana B ndukandike anja wandike A kana B utume kuri 20010 o ndumiriri neyo kuri mundu ukuinukia kimanjika gia ciringi 5,000 Kameme TV tugaga niki ni muthigi wa ruriri kana ni kayo ka muingi ndugathie haraya turacokereria twambe tunyu tukunde ngirathi ya mai tucokererie na nigetha tuwe ethe mwethi na thimu na nigetha twethe kihonia kia mwana wa kahii wi wa bata ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name.